tauni-inĩ ya Nyanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo komishona wa kaunti yo Joseph Kanyiri atongoretie mĩhang'o ya kũheana ngunia 350 cia mboco na ngunia 250 cia mũcere iria igũkorwo ikigayanio gatagatĩ ga bamĩrĩ iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu iria igũmĩire icigo imwe kaunti-inĩ ĩyo. We also have other interventions of offtake, livestock offtake. We will be having our county steering group committee meeting to discuss and allocate the number of animals that will be bought and distributed, slaughtered and distributed as meat to the farmers, affected farmers and families. This is an initiative that will be carried on until the families are out of the drought situation. Kuringana na Kanyiri, family makiria ma 150 ni cigũmĩirwo nĩ ng'aragu na nĩkĩo rĩu abitha a wathani marerutanĩria nĩguo kũhũrana na arĩithia a mahiũ arĩa makoretwo makiuma kaunti marigainie tondũ makoretwo magĩũka na namba nene ya mahiũ ĩndĩ matirĩ na mĩgũnda na koguo makoretwo magĩtwara mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya Aikari na gũthũkangia mĩmera. Hao wafugaji wanakuja na mifugo wengi na hawana haswa mahali maalum wametenga kwa sababu hawamiliki shamba yoyote kwa hii kaunti ya Laikipia. Wengine wanavamia mashamba ya ranches na conservancies kuharibu nyaya, seng'enge na kuingiza mifugo. Na wengine hujificha wakaingiza wakati wa usiku na mchana wanazitoa zile mifugo na kujifanya eti wanarisha kwa barabara. Oho augĩte namba ya arĩithia arĩa makoretwo makĩingĩra kaunti-inĩ ĩyo methaĩte na mĩcinga ĩthiĩte na mbere kuongerereka na makĩria mwena wa rũgongo rwa kaunti ĩyo. Thĩna ũrĩa augĩte nĩ ũgwati amu mĩcinga ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ amwe ao nĩguo gũtabania ciĩko cia wĩki na ta wĩici. Wasitembee kwa hii kaunti wamebeba silaha haramu. Tutazitoa, tutazichukua kwa sababu serikali inatoa ulinzi wa kutosha. Tumeona uwezekano wa hizi silaha ambazo wachungaji wengine wanazitumia na haswa wale kutoka sehemu za Kipsing, sehemu za Oldonyiro, sehemu za Waba ambao wamekuja hapa kutumika kueneza uhalifu wa uvunjaji wa manduka na majumba haswa sehemu hiyo ya Laikipia North. Kanyiri augĩte thirikari ndĩkũgũagwa mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra kaunti-inĩ yo yothe na mĩhang'o nĩ yacokereria o ta mĩtugo Aikari matagũikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ arĩithia aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.